Ũngĩmenya atĩa kĩgongona kĩu, tondũ magongona nĩ maingĩ Saimo, ũngĩmenya atĩa kĩgongona kĩu gĩtirĩ na hinya ũndũ wa mbere na gĩtirakũrũĩrĩra, na rĩu kĩgongona gĩkũheaga cover. Cover. Taru gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũgũkiria ũkona cover ya nyumbani ati we Saimo ndũkwenderea wĩna cover, ũrangiria wĩna cover nũmu. Reke kĩgongona kĩu kĩrĩke gĩgatũgathiĩ kuona gĩkĩhingũrwo. Amen. Kĩgongona hĩndĩ ĩrĩa gĩakwo kĩarũgama kĩrutaga andũ nginya ũkombo-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Rĩrĩ mũndũ agũkwĩra atĩa mũcemanie rumu pastor kũrĩa kumire makĩrĩa macoga. Taru ndĩna mũcirika ũcio ndĩnake kanitha aranjĩrire atĩrĩrĩ, nĩgetha ingatwo kanitha-rĩ, atiarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Athire kũrĩrĩra pastor akĩmwĩra akorwo niĩ no ngũhikirie kana kana akorwo nĩ ngũgũteithia rĩ, no mũhaka ngome nawe. Akĩmũhũrĩra thimũ. Ũhoro ũcio na ona ũngĩbuata page yakwa nĩ ndawariri Sunday. Ngĩũria karĩ caitani ya mũthemba ũrĩkũ ũcio harĩ ũkinyĩte ha. Madam ũcio agĩteithio nĩ Ngai akĩrwo ore, akĩthiĩ akĩgwa moko-inĩ ma mũtumia wa kanitha chairlady wendagia marigũ, nĩwe wamũhonokirie kĩũndũ-inĩ kĩrĩkũ. Ngĩmwĩra rĩu aranjĩ, ngĩmwĩra thiĩ kanitha mũkahoe. We nĩ watũkorire tũkĩhoya na magũrũ, gũtirĩ mũndũ watũteithirie. Fear. Na mũndũ akinyaga ũkahũrĩrwo thimũ, nĩ ũkinyire mũndũ thaa thita nĩguo ũraririkana kwĩ andũ ũtigire o magĩetha magũrũ. No ũmenye kuma taũni gũthiĩ Kangware nĩ thate kana mbaũ. Twetagĩrĩra na Saimo Boys cikinye twendi nĩgetha twĩre conductor twĩna 15 15 tũnyite cuma na thate, mũthiĩ na thate, tũgakĩingĩra Ngai agakĩringa kĩama. Yes, nĩ ndakũgeithia mũrata wakwa wĩ mwega. Niĩ ndĩ mwega mũno na niĩ njĩtagwo Saimo K. Kama kawaida ndicenjetie rĩtwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ ĩno itũ kana show-inĩ ĩno itũ kana platform-inĩ ĩno itũ. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrerora rita rĩa mbere, ngũrie na gĩtĩo kĩnene mũno wĩtĩkĩre gũ-subscribe. Na angĩkorwo we nawe nĩ wĩroragĩra na ndũ-subscribe-ĩte, niĩ ngwĩhoyaga ndĩnyihĩtie mũno ngakwĩra subscribe. Wĩ subscriber wakwa, wĩ subscribe-ĩte na nĩ ũnũmagĩrĩra na nĩ wĩroragĩra video ici, ngwendete mũno makĩria. Ngai wa muoyo akũrathime na arathimage wĩra wa moko maku. No na nĩ tondũ nĩ heanaga namba yakwa ya thimũ hau, njaragĩria tũtuĩke arata nginya rĩu agũgĩchati tũgachataga, ĩtiguo twagũkũ mĩtambo-inĩ, na wagĩka ũguo naniĩ nĩ ngenaga mũno mũno. Na inyuĩ mũhũragĩra thimũ mũkahe feedback cianyu, mũga comment rĩngĩ comment cia kũnikosoa harĩa ndĩrahĩtia, nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wanyu tondũ nĩ mũtũmĩte ngũre kuma rĩrĩa ndokire haha mũgathiĩ ũguo mũngũrĩtie. Mũndũ ona ndĩna kaũndũ handũ akanjĩra Saimo hau nĩ tũngĩeka ũũ, muona mũgeni mwamwenda mũno mũkanjĩra Saimo tũrehere ũyũ, ũrĩa muona mũtirenda mũkanjĩra Saimo ũyũ rĩu nĩ tuona mĩthiĩre yake ndĩreka atĩa. Nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wanyu, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Arabu ndĩmũririkanie na niĩ njugaga ndimũtigaga na thutha, nĩ ndĩmũrehagĩra nginya indo njega tondũ ta rĩu ndĩna mĩgũnda ndĩramwenderia kuma gwa Tayari Lands and Housing. Ndĩna tũmĩgũnda twĩ mwena wa Kithioko. Kithioko ndĩrakwĩria nĩ harĩa mbere ya matu, ndĩrakwenderia ciringi 140 wagũra cash, na nĩ tũburoti twa 50 by 100 na twĩ handũ hega mũno, handũ ũngĩaka kamũciĩ gaku, handũ ũngĩaka na wĩhurũkĩre na ũhorere hau, ũikarage hau, ũige gabiacara hau matu kana hau Kithioko kana Mwingi. Mburoti ici ndĩrakwenderia 140 cash, na we ũrenda kũgũra na thirĩ kana na installment, ũigagĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Ngũhe namba ya Tayari Lands and Housing ya thimũ nĩ 0715999909. Hũra namba ĩyo na nĩ ũkũheo mĩtaratara yothe kana mĩerekera yothe. No na nĩ ũngĩhũrĩra yakwa 0724333313 no ngũkũhe mĩtaratara yothe. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ndungata ya Ngai ya njerera na nĩ mũrata wakwa wa kahinda kanene, na nĩ tũkoretwo tũhunjĩtie nake gũkũ ihunjio ta 2 kana 3, na nĩ angenagia mũno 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 tondũ she's a strong woman of God, she's a pastor, nĩ andũ arĩa ũiguaga marũgamĩte wega kĩhonoko-inĩ, nĩ ahunjia arĩa mata entertainaga waganu kana wara kana ũkakara ũngĩ wĩho ũkoragwo na ahunjia, na nĩ angenagia mũno tondũ nĩ arũgamaga na kiugo kĩa Ngai na akarũgama na ũhoro ũrĩa wa ma. Ũyũ nĩ njũĩ ona angĩrwo uge Jesu nĩ mwathani kana tuoe mũtwe, angiuga oyai mũtwe akane Jesu, ndangĩkana Jesu, ndingĩmũkana, ĩtiguo nĩguo ma, na niĩ nĩ ngũrutagĩra wĩira nĩ ma, ĩ biũ. Ona he mũtumia ũrahũrĩire thimũ, ona ti mũndũ ũmwe, aranjĩra Saimo ndĩrenda ũhe mũhunjia ũtarĩ, tondũ rĩu andũ nĩ magire kwĩhokeka, he mũhunjia ũrĩa ingĩhũrĩra thimũ andare ũrĩa ndĩrenda, nĩguo ndĩramũheire namba yaku. Na ti ũmwe kana erĩ kana atatũ mananjĩra ũguo. Nĩguo. Tondũ nĩmenyaga ndakũnengera mũndũ we. Nduoyaga ihaki. Nĩguo. Wĩra-inĩ wa Ngai. Ndingĩtĩkĩra. Na nĩ ũrutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na ndirakũgathĩrĩria ũguo tondũ wĩ haha. Nĩguo kũrĩ ũguo. Ona ingĩkorwo ndĩ handũ ndĩhithĩte njũrie ũhoro waku harekondo no wĩigue ũguo nĩ Ona wĩingĩ. nĩ wangĩkwĩrĩte. Ĩĩ. Kana nĩ njoete ihaki. Nĩ njũĩ ndũngĩtĩkĩra. Ĩĩ. Wĩ karibu sana Asante. mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ wangenia nĩ gũcoka gũkũ na nĩ ũrutanĩte morutani maingĩ mũno mũno na magakenia andũ. Nĩguo. Na niĩ ũmũthĩ ndiũĩ watũrehera kĩ no rĩu nĩ gũgĩkũhe ihinda ũkĩgeithia andũ aya ũmere kũrĩa ũrĩire. Nĩguo. Na rĩu ũtũtware na mũtaratara ũrĩa ũkwenda gũtũtwara naguo. Yes. Ĩĩ nĩguo. Rĩu rĩ ndũkĩgeithĩke ndiakĩkena. Ĩĩ ndagĩthĩka mũno. Thutha wa gũkĩũranwo kwa ihinda. Ĩĩ nĩguo. Mwĩroreri wa channel ĩno rĩ nĩ ndakũgeithia mũno. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ njũĩ wĩ harĩa ũrĩ nĩ ciugo ici nĩ igũgũkinyĩra wega na ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani. Nĩguo. Na nĩ ndakena nĩ gũcoka gũkũ. Na ũhoro ũrĩa wanjokia noguo ngwaria tondũ niĩ ndikĩrĩ ũndũ ũngĩ njũĩ tiga kwaria ũhoro wa ma Ĩĩ nĩguo. na kũinĩra mwathani. Ũndũ ũcio rĩu nĩ ndoka na kiugo kĩa Ngai na tũkũhoya nĩgetha ũhoro ũyũ wagĩrĩre tondũ nĩ menyerete ũguo nĩgetha mwathani atũhe rũtha. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa hinya wa kĩgongona. Hinya wa kĩgongona. Ĩĩ hinya wa kĩgongona. Kana mũndũ angĩmenya atĩa nĩ indo ciake nĩ irathiĩ harĩa hagĩrĩire nĩgetha tũhote gũ-capture nginya ciũria iria ciũrĩtio nĩ andũ. Okay. Nĩ ũngĩmenya atĩa na Ngai nĩ egũtũteithia ciugo icio twarie ũrĩa ũngĩmenya kana wĩ in the right altar na kana hihi nĩ wĩhĩngĩcĩte na Ngai nĩ egũgĩtũteithia. Amen. Mwathani nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ wa kanya gaka watũhe. Nĩ wega tondũ gĩtĩ gĩkĩ njikarire nĩ gĩikarĩirwo nĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ gĩgaikarĩrwo nĩ atarani na andũ a tũrarĩria nĩ njũĩ nĩ ũkũmateithia. Nĩ ndagũtĩa mũno nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ na Saimo twarie kiugo gĩaku. Na tondũ kiugo gĩaku kĩigana tawe Ngai kĩbuate kĩrute wĩra na nĩgetha gĩteithie mĩtũrĩre ya andũ aya mangĩgateithĩka na gũtaũkwo na makũmenye nĩ tũgakena tondũ nĩ tũkona muoyo. Na mũndũ ũmwe angĩteithĩkĩra platform ĩno mwathani Ngai witũ ũmũcokererie no tũgũkena Ngai witũ ũrogocwo na ũrokumio tondũ wĩ hamwe na ithuĩ. Tuĩka kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro tũkĩaria ciugo ici tuĩke kĩrathimo nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩ ũgũtuĩka mwĩhokeku ona kũrĩ andũ aya marathime no mahingũre maitho ma kĩroho ũrĩa ũtunyĩte indo ciake na njĩra ya wara mũhingũrĩre maitho ma kĩroho no mũcokerie tondũ wĩ Ngai. Ũka thĩinĩ wa studio ĩno ũcere maũndũ mothe mathiĩ wega na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. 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 Rĩu he kĩhunjio twekĩrĩte nawe Saimo ũhoro wa magongona. Nĩguo. Na tũkũigĩrĩra kĩgongona kĩa hinya wa kĩgongona. Hinya wa kĩgongona. Hinya wa kĩgongona. Na tondũ bũrũri ũyũ wothe kana thĩ yothe irigicĩirio nĩ magongona. Maũndũ marĩa ona no ũkorwo na nyũmba ĩno tũra studio ĩno tũrahoya kũrĩ o kĩgongona kĩarutirwo. Nĩguo. Tũrigicĩirio nĩ altar kila handũ nĩ kĩgongona. Nĩguo. Na kĩgongona nĩ nĩyo point gĩcemanio. Point of contact. Good. Kĩgongona nĩho gĩcemanio kĩa maũndũ mothe. Bũrũri wothe ũihũrĩte magongona. Kila kĩndũ nĩ kĩgongona. Na mũndũ atangĩtaũkwo ũhoro wa magongona no ore. Na maandĩko maraiga atĩrĩrĩ nginya ona hĩndĩ ĩrĩa Jesu ona Jesu nĩ arĩ mũruti wa magongona ona rĩrĩa akoragwo akĩhoya kwĩ magongona mũndũ arutaga ecirĩtie nĩ maranyuo nĩ Ngai makaga gũkinya. Na kwĩ maũndũ magongona mũndũ arutaga ecirĩtie nĩ erutanĩria mũno makamũlet down. Na rĩu ngũrie atĩrĩrĩ hau kana ndika tũkĩamba gũthikana no ngũrie kĩũria tondũ nĩ kũriganĩra. Ũngĩhota atĩa kũmenya igongona rĩrĩa ũkũruta nĩguo rĩtĩkĩrĩke nĩ Ngai kana tondũ ugahe magongona mũndũ angĩruta mage kũiguo nĩ Ngai mage gwĩtĩkĩrĩka na rĩngĩ niĩ ndĩ ta mũndũ no njage kũmenya gũthiĩ ndĩ njuge igongona nĩ ndaruta no no korwo rĩtinetĩkĩrĩka. Nĩ kũrĩ magongona mũndũ arutaga nĩ tũgũthoma makaga gwĩtĩkĩrĩka nĩguo tondũ waruta na mũrutĩre ũrĩa ũtagĩrĩire. Okay. Na nĩho ndĩrenda gũcokia hena mũndũ ũrorĩtie atĩrĩrĩ atĩ mũndũ no arute kĩgongona ekũraihu no arute tondũ kũrabatarania atĩrĩrĩ we mwenyewe nĩ acagũra harĩa ekũrutĩra na nĩ acagũra ekũnengera ũ tondũ nĩ aiguithĩka nĩ ekũruta. Rĩu nĩguo ũhoro ũcio tũrenda kwaria hinya wa kĩgongona. Saimo kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya na nĩwona andũ arĩa matagũthĩkaga no ũikare na mũndũ mĩaka ta 50 I'm telling you kana 70 na mũndũ ũcio ndarwaraga agĩire na covenant na Ngai ndikoya mũka wene ndikahutia kĩndũ kĩene ndikaiya nake Ngai akĩmũhe ũgitĩri akĩrutĩra Ngai igongona ndigeka ũũ nawe nĩ ndũĩ Ngai nĩ endiraga na magongona. Kĩgongona Kĩgongona-inĩ nĩho mũndũ arĩkanagĩria na Ngai, na kĩgongona noho mũndũ aninagĩrwo. Nĩguo. Ona andũ maraninĩrwo oro hau nĩ kwaga kũmenya. Ĩ, nĩguo. Yani magongona ũngĩtaũkwo Saimo nĩ ũgũtũra na thayũ. Ĩ, nĩguo. Tondũ ta rĩu nĩwona haha hatheri, gĩkĩ nĩ kĩgongona. Ĩ, nĩguo. Na niĩ ndĩna mathutha ũyũ, mũndũ ũkũgeria gũka kũrehe ndeto ciake haha nĩ ikũmũnina, tiwe ikũnina. Ndeto njũru. Njũru ikũnina Ah, mũndũ ndĩrecia ũcio. ũguo. Tondũ platform ĩno nĩ ĩhonetie andũ aingĩ mũno. Ĩ, nĩguo. Na andũ arĩa matunyanĩte mahĩtũkĩire haha, maũndũ mau no mekũmacokerera. Ĩ, nĩguo. Tondũ ti ma Ngai. Already nĩ inyuĩ mũrutĩte handũ hothe ũrona kĩrĩkanĩro. Nĩguo. Ibuku rĩa Ngai gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na andũ. Ĩ, nĩguo. Haha hena kĩgongona. Kĩgongona kĩrĩa kĩrĩa ĩno rĩu nĩ metha. Nĩguo. Ĩno rĩu nĩ platform, reke tuge ĩno nĩ pulpit ĩrĩa tũhunjagĩria. Ĩ, nĩguo. Haha nĩho metha Ngai aroka kũhoneria andũ ake. Amen. Na niĩ ndĩna wa mũndũ ũkũrehe ndeto ingĩ cikĩrũnanĩte na kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩkũmũnina. Nĩ gĩkũmũrĩa. Tondũ inyuĩ mũtibundithĩtio kĩgongona kĩrĩa gĩatũmire Isiraeli rĩehererwo nĩ Ngai. Ĩ, nĩ ma, nĩ Na ma. nĩ kũrĩ andũ makirie mĩaki mĩũru kĩgongona-inĩ Ngai akĩmanina. Ĩ, nĩguo. Ngai nĩ ekũnina mũndũ ũrĩa ũkũrehe maũndũ mataimanĩte na Ngai. Ĩ, nĩguo. Na tondũ haha hena kĩgongona kĩrahonia andũ, haha hekwarahũka andũ mekũhona mũno. Amen. Na nĩ megwĩka maũndũ manene mũno. Ĩ, nĩguo. Ndĩrenda kuga hinya wa kĩgongona, na mũndũ angĩmenya atĩa kuna nguvu katika madhabahu. Ĩ kĩgongona kĩrĩa ũthiaga. Ĩ, nĩguo. Na ngwenda gũthiĩ niĩ point. Ũngĩenda kũmenya hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũrutĩra Ngai magongona rĩ, ũngĩmenya atĩa kĩgongona kĩu gĩtirĩ na hinya, kana ũngĩmenya atĩa kĩgongona kĩu ndũĩ, kĩgongona nĩkĩo gĩkũnyitithanagia. Ĩ, nĩguo. Madhabahu inakuunganisha na Mungu. Ĩ, nĩguo. Ta rĩu mũrathire kũrutĩra Ngai igongona gĩcagi. Ĩ. Akorwo nĩ ndirica ũrakire, nĩwe gũkũnyitithania mũno na Ngai. Okay. No ũrĩa ũrakire ngĩti na mũrango matikũhanana na ũrĩa ũrarutire itĩ ithatũ. Ĩ, nĩguo. Harĩ mũndũ mekũnyitana na Ngai mũno Ĩ, nĩguo. tũringana na ũrĩa aruta Ĩ, na nĩguo. ũritũ. Nĩguo, nĩguo. Kĩgongona kĩnyitithanagia mũndũ na Ngai mũno. No nĩ kũrĩ na maũndũ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ ũngĩkona kĩgongona ũkĩruta magongona na mũtũrĩre waku ndũracenjia, Nĩguo. kĩgongona kĩna thĩna. Kĩgongona Rĩu nĩ kĩu kĩna ndanjĩrĩria thĩna. nginya gũcokia ciũria. Okay. Ũngĩkaruta magongona wone nginya we ndũracenjia, nĩ ũraruta taithi, free will offering, magongona maku gũtirĩ igongona ũtunyaga Ngai, andũ magĩcaka gũgĩakwo nĩ ũraruta nginya thimiti, na mũtũrĩre waku ndũracenjia, nĩ gũcoka ũracoka na thutha. Nĩguo. Kĩgongona kĩu kĩna thĩna. What? Yes. Kĩgongona kĩu kĩna thĩna. Gĩtirarũa mbara ciaku, kĩna Okay, thĩna. okay. Nĩ ũigue mũtũrĩre waku nĩ kũng'ang'ana ũrang'ang'ana, Ndũrĩ na maica ma breakthrough. gũtirĩ na breakthrough. Kĩgongona yani yale madhabahu unatoa chochote kinakusumbua, no ũrathumbũka, ndĩrahũra mbara iria iragũthumbũra, kĩna thĩna. Okay. Kĩna thĩna. Kĩna thĩna. Ĩ, tondũ kĩgongona kĩbatiĩ rĩrĩ, nĩmo mwathi kũrutĩra Ngai kĩgongona na Ikuru, Nĩguo. mũgĩcoka mũkumwo Ngai, Muone ũhotani. mwakinya gũkũ muone ũhotani wa Ngai. Nĩguo. Tondũ kĩgongona kĩrĩa nĩ kĩaria. Ĩ, nĩguo. Rĩu nĩgetha andũ aya mamenye kĩgongona kĩrĩa mũndũ arĩ kana kĩna Ngai rĩ, na ũkarora kana kĩgongona kĩu magongona mau nĩ maramũkĩrwo nĩ Ngai rĩ, na Ngai nĩ aracugurĩka ithenya-inĩ rĩaku rĩ, kĩgongona kĩu ona nĩ kĩehagĩria mathĩna mũciĩ kũrĩa kwĩna madoadoa, Nĩguo. tondũ nĩ kĩiguĩtwo. Nĩ tũgũthoma maandĩko. Gĩgakũrũĩrĩra. Gĩgakũrũĩrĩra. Ĩ. Na ũndũ ũmwe rĩ, ũngĩenda kũmenya kĩgongona kĩu Ngai nĩ athamĩte rĩ, na Ngai nda no Ngai nĩ athamaga nĩ maũndũ maigana ũna. Ũngĩona kĩgongona kĩmũcete gĩkaga hinya, either kĩna waganu kana Ũtharia. nĩ ũtharia, mũhunjia ũcio ti mũhoi na ndarĩ na Ngai. Nĩ Ngai nĩ atigaga andũ. Nĩguo. Ngai ndangĩkũhe mũraika wake agũtongoragia atonyanie nawe rumu, Aca. nĩ mũgũtigana. Nĩguo. Kĩgongona nĩ kĩagaga hinya nĩ kwaga hoi, nĩ kwaga intercessor. Nĩguo. Na mbeca cia magongona ingĩtuĩka nĩ cia kũhũra ũmaraya na njohi, kĩgongona kĩu gĩtirĩ mũndũ Nĩ kĩaga kĩngĩrũĩrĩra, hinya. nĩ kĩaga hinya. Nĩguo. Macio nĩ maũndũ marĩa maninaga kĩgongona kĩ. Na ũngĩmenya atĩa atĩ kĩgongona kĩu twĩ hau, ũngĩmenya atĩa kĩgongona kĩu, tondũ magongona nĩ maingĩ Saimo, ũngĩmenya atĩa kĩgongona kĩu gĩtirĩ na hinya, ũndũ wa mbere, Nĩguo. na gĩtirakũrũĩrĩra, Nĩguo. na rĩu kĩgongona gĩkũheaga cover. Cover. Ta rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũgũkiria Ĩ. ũkona cover ya nyumbani ati we Saimo ndũkwenderea, wĩna cover. Ũrangiria wĩ Ura wĩna cover nomu. Nĩguo. Reke kĩgongona kĩu kĩrĩke gĩgatũgathiĩ kuona gĩkĩhingũrwo. Amen. Kĩgongona hĩndĩ ĩrĩa gĩakwo kĩarũgama, kĩrutaga andũ nginya ũkombo-inĩ. Ĩ, nĩguo. Wĩna cover. Nĩguo. Andũ aya magĩte cover. Kĩgongona nĩ kĩirigũragĩrwo gĩgatigwo gĩtarĩ na cover. Okay. Tondũ wa mehia. Okay, Ũndũ wa mbere, jambo la kwanza, hĩndĩ ĩrĩa ũkona atĩ nĩ ũragerera maũndũ-inĩ maritũ, Nĩguo. maũndũ-inĩ mena mathĩna, nginya nĩ ũraremwo nĩ kũrĩha nyũmba, Nĩguo. nginya nĩ ũraremwo nginya we mwenyewe nĩ irio, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kwaga irio, mũndũ wa Ngai. Ĩ. Ngai. Kwagaga irio. Kwaga irio. Ĩ, nĩguo. Kwĩ maũndũ monanagia wĩ mũtige nĩ Ngai. Wĩ mũtige. Kwanja ũngĩkora nginya rĩu nĩ mũrĩirwo nĩ nda, nĩ kũrĩ maũndũ monanagia nĩ ũtigĩtwo nĩ Ngai. Nĩguo. Ũngĩgakora wĩ mũhonoku biũ biũ, Na nĩ ũraga irio cia kũrĩa na nĩ ũrehokeka kĩgongona-inĩ, yani indo wĩna ciringi 200 nĩ mora ona matiragaika. Kĩgongona kĩu rĩ gĩtirakwarĩrĩria. Nĩguo. Gĩtirĩ na kaba kĩngĩ kĩ produce irio. Ta rĩu he mũtumia ũrahũrĩire kĩagĩrĩirwo gĩ produce kĩrĩa ũrenda. He mũtumia ũrahonokire ona ndaninĩte wiki 2, aranjĩra ararutaga wĩra wa bara na nĩ erĩgĩte gũkuĩrwo nĩ kana. Nĩguo. Na kana nĩ akaneanĩte gaikare na mũndũ. Ndĩramwĩra ira ona ndĩramwĩrire ũguo twĩna cibũ, twĩ ndũgũ mũno na cibũ wa Kawangware. Nĩguo. Ndĩramwĩra gĩra mwana Sunday nĩ tũgakũhothera mũtu. Ngai ndagatuma mĩtu ĩigana ya kũrĩa na kana gaku. Ũngĩkona kĩgongona kĩrĩa ũrĩ nginya gĩtirĩ na ũteithio waku, toka hapo uende. Uma. Nĩguo. Ũcio nĩguo ũndũ wa mbere. Tondũ kĩgongona kĩu rĩ gĩtiracugurĩka maũndũ maku. Nĩguo. Haireti solution. Solution nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Nĩ rĩrĩ gĩtirarehe anja. Good. Nĩ ta ũrarũa wĩ wiki. Nĩguo. Ndiĩtĩkĩtie mũcirika wa kanitha no wage. Nĩkĩo ũrona nginya kanitha iria irarora andũ irio ikĩgĩa na acirika. Ndiĩtĩkĩtie kĩgongona kĩrĩa Simon we ũtungataga, mũthuri wa kanitha no aime kũu atarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa. Mwĩ kũu inyuĩ. Ati mũthuri ũcio aige nginya niĩ ndirĩ na gĩa kũrĩa, andũ akwa nĩ marakua nĩ ng'aragu ona kũrurĩte. Tiga mũthuri wa kanitha, mũcirika. Mũcirika. Mandĩko maraiga andũ arĩa metanĩtio nake ona nĩ amaheaga gĩa kũrĩa. Nĩguo. Atĩ ona arĩa endete amarathimaga ona marĩ toro. Kĩgongona kĩu kĩonanagia ũrarũa mbara wĩ wiki. Yes. Ĩyo nĩyo sign ĩmwe. Haki gĩtirarehe solution yona ĩmwe na gĩtirĩ hakuna kinga unapata. Gĩtirakwirigĩra. Ta rĩu ingĩtuĩka atĩ kĩgongona gĩa CFF ndũaga mbara ndĩ nyiki, bishop ona ndonekaga arũgamane na niĩ, bati gũtigana na kĩgongona kĩu. No kĩgongona kĩrĩa kĩ hau nĩ ũndũ waku, menya kĩna anja yaku. Ũguo onakorwo ndirona bishop kana ndĩmuone, njĩraga andũ woka kanitha guothe ona waga gũkora mũndũ kĩrĩa ũkũrehe nĩ ũkũrathimwo. Kĩgongona akorwo gĩtirĩ na anja Simon. Na hau I think that is the key point. Kĩgongona no nginya gĩkorwo kĩna anja ya ũndũ ũrĩa ũrenda. It is true. No kĩaga solution kĩu ti kĩgongona. Nĩguo. Yes. Okay. Kĩaga solution ti kĩgongona. Na no ũndũ ũngĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ ũgekora atĩ ũraingĩra kĩgongona-inĩ na mathĩna ũgacoka ũtarĩ matarĩ matatatuĩtwo, magacoka me maingĩ kũrĩ ũrĩa mauma. Good. Kĩu rĩu kĩgongona kĩna thĩna. Kana rĩu we na kĩgongona kĩu mwĩna mbara. Ya. Ũkire wĩ mũrwaru, wainũka mũciĩ wehĩrwo, nginya wanjĩrĩirie nginya kũharĩrwo kanitha nĩ kwĩhĩrwo. Nĩwanyita? Wahĩrwo nginya wa atĩ ũrutirwo nĩ ambulance kanitha. Kĩu nĩ ona kĩrabu ndũngĩrutwo kũu ũgakue. Kĩu kĩgongona gĩtirĩ na solution ona hanini. Nĩguo. Atĩ ũkire wĩ mũrwaru, kĩgongona kĩu gĩkũrũĩrĩre na gĩkwarĩrĩrie gĩkũhe kĩrũe mbara ciaku, nĩ gũkũhũra gĩa kũhũra, wainũka wĩ mwĩhĩre. Nĩguo. Kĩu ti kĩgongona. Nĩwona hau? Hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũgakora atĩ kĩgongona gĩtiracugurĩkĩra mbara ciaku na ũracoka na mathĩna maku mũciĩ, menya kĩu kĩna thĩna. Ũndũ ũngĩ wa gatatũ, nĩwanyita? Ũmenyaga atĩa kĩgongona kana nĩ kĩratwarana wega nawe. Rĩu kĩgongona no nginya gĩgĩtambũre. Nĩguo. No nginya kĩgongona kĩu mũgĩe na ngwatanĩro nakĩo. Already rĩu rĩ, kĩgongona gĩkĩ kĩrakũrũĩrĩra rĩ, already mwĩna ngwatanĩro nakĩo. Ĩni. Ona ũtarĩ kuo wĩ mũciĩ, ndũngĩhũrĩka. Ndĩna kaba. Tarĩu mũndũ rĩngĩ mũndũ tarĩu mũndũ ũtarĩ tarĩu mũndũ ũtarĩ mũthuri rĩ, kaba yake nĩ bishop wake. Nĩguo. Akorwo kĩgongona gĩa CF kĩrĩa ndĩ gĩtirahe kaba rĩ, ngũkĩhũrwo. Ũngĩhana mũgũnda mũirigũre na mũgũnda mũirigũrĩre nĩ wona mũndũ wothe nĩ eteithagia tondũ ndũrĩ na fence. Point ĩyo ĩranjĩra atĩrĩrĩ, mũtungatĩri, tarĩu niĩ ndĩna kĩgongona gĩakwa. Kĩu nĩkĩo ndĩiguithanĩtie nakĩo. No ndingiuma hau njũke kĩgongona-inĩ gĩaku, njuge tondũ kĩgongona gĩkĩ gĩtinandũĩrĩra rĩ, na ndirĩ ndĩreiguithania nakĩo, no nginya nyambe ndĩiguithanie nakĩo. Nĩguo ũramaanisha? Ĩni. Nĩgetha kĩgongona gĩkĩ kĩhote kũrũa mbara cia, ũngĩmenya atĩa kĩgongona nĩ kĩrarũa, nĩ kĩra fight mbara ciaku back, nĩ kũmenya nĩ ndagerera ruo-inĩ. No ndungata cia Ngai kana acirika rĩrĩa mahoeire rĩ, ndoka sawa. Kĩgongona kĩbatiĩ kũrũa mbara ciaku na gĩtibatiĩ gũgũkĩrĩra. Na ũngĩgathiĩ kĩgongona kĩage kũnyita mbara ciaku, nĩ gũkũnina kĩrakũnina, gĩtikũĩ. Nĩguo. Ũndũ ũngĩ ningĩ ũngĩenda kũmenya kĩgongona gĩtirĩ na hinya, hĩndĩ ĩrĩa ũngĩgathiĩ kĩgongona-inĩ wĩrwo nĩ mũndũ, wĩrwo mũndũ akwĩre atĩrĩrĩ, amba Agwĩke maũndũ matagĩrĩire kĩu kĩgongona gĩtirĩ ũndũ kĩngĩgũteithia nĩ ngoma aragwĩkĩra matagĩrĩire ta rĩu ũthiĩ kũndũ atĩ wathiĩ kũnyitithanio na kĩgongona mũndũ ũcio akome nawe tondũ maandĩko matireiga nĩ tarutahumbũragia haha kana kwĩre ũrehe gabũri mũthĩnje nĩ ngoma aragwĩkĩra tondũ mũndũ angĩka kana ũngĩgathiĩ kĩgongona mũndũ agwĩtie indo wambe ũrehe atagũtungatĩte ũkamenya wĩ moki wĩ kĩgongona-inĩ kĩũru. Deuteronomy cigana? Deuteronomy taruta 16 17. Ĩtigũcokerithia maathani? Nĩ gũcokerithia maathani. 16 17. Tondũ no nginya kĩgongona kĩrĩa ũrĩ ũgĩkĩre hinya. Ĩĩ nĩguo. 16 17 ĩrauga atĩrĩrĩ kana gĩkũrũĩrĩre ikupiganie. Ĩĩ nĩguo. Andũ othe mũndũ o mũndũ akarutaga indo o ta ũrĩa ekũhota o ta ũrĩa o ta ũrĩa kũrathimwo kũrĩa arathimĩtwo nĩ Jehova Ngai waku gũtariĩ. Nĩguo kĩgongona ndũrutaga ũrĩa werwo. O mũndũ nĩ ekũruta. Reke njokere hau hena kĩrĩa andũ othe mũndũ o mũndũ akarutaga indo o ta ũrĩa ekũhota o ta ũrĩa kũrathimwo kũrĩa arathimĩtwo nĩ Jehova Ngai waku gũtariĩ. Ũkamenya atĩa kĩgongona nĩ kĩama nĩ rĩrĩa hau nĩ Musa werirwo nĩ ere Isiraeli marute mĩhothi yao na mekũruta kũringana na ũrĩa marathimĩtwo. Ta rĩu Saimo no ti njuke no ngũrĩre mabati 30 ũyũ mũndũ video witũ ahe 10 andũ ahe kũringana na ũrĩa arathimĩtwo. No ti njuke ngwĩre ũrendekana ngiri igana. Kĩu nĩ kĩgongona gĩa caitani na nĩ thunagogi ya ngoma. Ũrendekana nũ? Nũ ũrenda? Wathima na ki? Aca, maandĩko moiga atĩrĩrĩ makaruta o mũndũ kũringana na ũrĩa arathimĩtwo. Ũrakĩendeka ciringi 100,000 nũ ũrenda? Ti Ngai wa Rĩu kiuga. Ũkamenya kĩgongona kĩu nĩ kĩa ngoma na nĩ kĩa mũtũmwo wa caitani. Ũcio wa kwĩra. Ũcio wa kwĩra kĩa Ngai gĩtiĩranagwo. Kĩa Ngai mũndũ arutaga kũringana na ũrĩa athugundĩte. Nĩguo. Yes. Nĩ nda yake arahang'ĩra. Nĩ nda yake arahang'ĩra. Rĩu ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũmenya you are in the wrong place. Ũkũruta magongona mage kũiguĩka ona mage kũnyitĩka tondũ nĩ ũraruta ũrĩa kwagĩrĩire. Ta ruta Leviticus. Leviticus? Leviticus 22. 12. 2017. Leviticus 22 na 17. Nĩgetha ũmenye ũngĩkorwo kĩgongona-inĩ kĩrerwo maũndũ mau rĩ ukiethaga njuge jambo ringine undu ungi wa maana ni atiriri kigongona kiu ri kigongona kiria uraruta ni gigutemagira njira ungikona ndumuvaga iko shida kigongona giothe ni gigutemagira njira na gikakuhingurira murango tondu kina Ngai na ndubati gutoma gutire mundu warutire Ngai magongona warugamire hari ari ni kiagire na kumuhingurira njira. Yes. Okay. Reke tuthome maundu ma Arawi kana Leviticus 22 and verse 17. Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, arĩria Harũni na ariũ ake ona andũ othe a ciana cia Isiraeli ũmeere ũũ, mũndũ o wothe wa nyũmba ya Isiraeli kana andũ a kũngĩ arĩa matũũraga thĩinĩ wa Isiraeli ũrĩa ũkũrutĩra Jehova kĩndũ gĩake nginya mũrũri ũrĩa ũkũrutĩra Jehova kĩndũ gĩake ona kĩngĩkorwo nĩ kĩa ũhoro ona ũrĩkũ wa mĩhĩtwa yao kana kĩa ũhoro wa indo ciao rĩ ciao iria marutaga na kwĩyendera o iria marutagĩra Jehova ituĩke ihaki rĩa njino rĩ nĩ arute njamba ĩtarĩ na kaũgũ. Wambe wambĩrĩrie mũndũ ũngĩmenya nake wĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire hinya wa kĩgongona tũraria hinya wa kĩgongona hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kũu nĩ Musa erwo arĩrie andũ a Isiraeli na Harũni kĩrĩa mũndũ ekũruta rĩ ona arĩa marĩ kũndũ kũu nĩ arute na athwo nĩkĩ ekũruta ti pastor agwatha nĩ Ngai ũgũkwerekera nĩguo rĩu hau nĩho athwo ũkũrehe kĩ nĩguo nĩgetha rĩu haha nĩho ngũkwĩraga atĩrĩrĩ ũngĩmenya nake nĩ ciaregwo rĩu hau nĩho ũkũigua nĩ kana nĩ igwĩtĩkĩrĩka. Okay. Hau nĩho ũngĩmenya kana nũyũ ũngĩruta kĩndũ ũrute okay nĩ gĩkũregwo ũmenye nĩ kĩaregwo bas. Okay. Nĩ arute njamba ĩtarĩ kaũgũ thĩinĩ wa ng'ombe kana thĩinĩ wa ng'ondu njamba ĩtarĩ kaũgũ ng'ombe ĩtarĩ kaũgũ ndũkarute ng'ombe congo kitu smart ya kĩndũ kĩega na tondũ thaa ici andũ marutaga in terms of money. Ti atĩ nĩ mathuro ma mbia rĩu. Kĩndũ kĩega Saimo, kĩndũ wakorwo nĩ ceki ũracaina ya igana, ruta na ngoro ĩmwe. Nĩguo. Nĩgetha igongona rĩrĩa ũraruta rĩtikaregeke. Nĩguo maandĩko maroiga, no ti mũndũ akwĩre. Aca. Tũrarega haha, ũngĩmenya nake wĩigwo gwĩ kĩgongona-inĩ kĩũru rĩrĩa ũrerwo. Ĩ nĩguo. Oh, rĩrĩa ũrerwo kĩrĩa ũkũruta. Ĩ nĩguo. Yes. Ũbatiĩ gũthugunda we mwene. Na rĩrĩa ũrenderio guoya. Na rĩrĩa ũrenderio guoya. Marokanio mũno. Ndona ũgĩkua ũrute kĩgongona. Au, ehe. Ndĩ ndona ũkĩnyitwo. Mĩgwate. Haya, thĩinĩ wa ng'ombe kana thĩinĩ wa ng'ondu kana thĩinĩ wa mbũri nĩgetha mwĩtĩkĩrĩke nĩ Jehova. No rĩrĩ, nĩgetha mwĩtĩkĩrĩke nũ? Nĩ Jehova. Nĩ Jehova ũrutagĩrwo magongona. Ĩ we ũraiguithania na kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha mũtũrĩre waku ũcenjie. Ĩ nĩguo. Ĩni. Okay. No rĩrĩ, nyamũ o yothe ĩrĩa ĩrĩ kaũgũ mũtikanamĩrute, nĩgũkorwo ndigetĩkĩrĩka ũhoro-inĩ wanyu. Na rĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũkũrutĩra Jehova kĩndũ kĩa igongona rĩa ũiguano nĩgetha ahingie mwĩhĩtwa wake. Waigua nĩ kũrĩ igongona rĩa ũiguano na Jehova. Rĩaku na Jehova. Okay. Nĩyo ĩtagwo free will offering. Okay. Ta rĩu no uge ndikũinũkia Naikuru free will. Ngũtwara sacrifice, ndware tithe. Nĩguo. Sadaka ya kwĩyendera he Pastor Joy. Okay, okay. Ĩni, mũhothi wa kwĩyendera no ũhe mũndũ o wothe. Mũhunjia o wothe ũgũkenagia. Nĩguo. Ĩni. Rĩrĩa mũkũrutwo na mũhothi wa kĩ? Wa kwĩyendera. Reke njoke. Na rĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũkũrutĩra Jehova kĩndũ kĩa igongona rĩa ũiguano nĩgetha ahingie mwĩhĩtwa wake kana akorwo akĩrutĩte na kwĩyendera, ona kĩngĩkorwo kĩrĩ rũũru-inĩ rwa ng'ombe kana rwa mbũri kana rwa mbũri-rĩ, no mũhaka arute kĩagĩrĩru kũna kũna nĩgetha kĩagĩrĩru gĩtĩkĩrĩke. Ũguo kĩagĩrĩru kũna kũna nĩgetha gĩke atĩ tondũ nĩ wa kwĩyendera uge atĩrĩrĩ, ruta kĩndũ kĩagĩrĩru. Nĩguo. Ti nĩ ũrahe. Ona okorwo nĩ gacati ũraruta, heana kega. Tia kũheana karĩa gathirĩte kora. Heana kĩndũ kĩega gĩgũkenio mũndũ ũrĩa wahe. Nĩguo. Ndũkarehe kĩra ta rĩu iratũ ici tũgũraga kwa mũtumba, nĩ ũkoraga kĩngĩ gĩthirire kĩainama. Ona ndanatigĩrio ũrĩa ũkũrehagĩrwo Kenya. Amemaliza yote. Nĩma. Neana kĩndũ kĩega. Ĩni. Okay. Toguo ithuĩ ta rĩu ndũratũhe maĩ mega, ndũrathiĩ ta rĩu korwo wĩ mũjanja mũkora ũngerega cuba ici itigateo, cionorio maĩ ma kanjũ moka menderee kũnyua. Ndwarĩkia hau 22? Ĩĩ ndarĩkia. Atĩrĩ, aheane kĩndũ kĩ? Ĩhĩ, ndigĩtio hanini. Aheane kĩndũ kĩagĩrĩru kũna kũna nĩgetha gĩtĩkĩrĩke na gĩtikanakorwo kĩrĩ na kaũgũ thĩinĩ wakĩo. Nĩgetha amũkĩre kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai. Ruta kĩndũ kĩega. Hĩndĩ ĩrĩa ũkerwo nĩ mũndũ rehe, ta rĩu he mũndũ ũrahũrĩire hwaĩ thimũ, aranjĩra nguonete kũu gwa Saimo, na he mũnabii ũranjĩtĩtie ngiri 40 40 ciakĩ atĩ arute igongona. Na we ndũnaigua thĩinĩ waku ũcio ti mũnabii wa Ngai. Na aranjĩra atĩrĩrĩ, na araruta atĩ icio no ciage kũwak, nyongerere ningĩ ingĩ nĩgetha oke nyũmba hate. No kanitha arenda gũka na ona ndarĩ Atĩ icio no ciage kũwak. Ĩĩ, that is ũranjĩrire no ciage kũwak tondũ nĩ ndĩrona gwaku kwĩna kĩo, kwĩna kĩndũ kĩigĩtwo kũu na nĩ ngũka na kĩhato. Hate roho ũcio wĩ kũu. Kwĩna thĩna mũno andũ maga kũmenya the truth. Nĩguo. No nĩ waigua nĩ rĩrĩa mũndũ eyeka andũ othe moiga mũndũ nĩ arute kũringana na ũrĩa arathimĩtwo. Ĩĩ nĩ ma. Rĩu na ararwo atĩrĩrĩ, na no ndũngĩkomba sacrifice. Nĩ ona ndiũĩ kũrĩa ũkũruta ĩ, no nĩ very urgent tondũ ndĩrona anga ithandũkũ, anga ndĩrona gĩkuo gwaku. Ti ndona ithandũkũ. Na nĩ arakombire. Ngai. Na aratwara. Na tondũ nĩ mũkũrũmĩrĩri nĩ njũĩ nĩ ekũmenya karũgano gaka. Ndacoka ndĩramũria rĩu ta rĩu niĩ nyonaga andũ Wednesday no ndingĩrakĩhotire nĩ mũcukacuka ũũ tũrarĩ tuonane. Nĩguo. Ndĩramũria na rĩu tondũ arakĩnjĩra kwĩ indo kuma rĩrĩa ahoirwo kwĩ indo cithiũrũrũkaga ndekĩrirwo tũrakĩhoya na arakĩnjĩra nĩ aigua wega. Ndĩramwĩra kanitha-inĩ wagĩũka na kĩ kĩgongona-inĩ na gĩtigĩkagwo moko matheri. Niĩ ndikugaga gwĩ kĩndũ kũrabatara nyũmba yani kwa mũnabii wa maheni watwara 80. Amara nona icio ũratwarire ũnjumurithanie. Rĩu ũgoka kĩgongona nĩgetha ũkanje kĩrĩkũ? Nĩguo. Nona andũ arĩa mahũthĩtie kĩgongona, mũnabii aramwĩra nĩ ona kaburi, mũnabii atangĩgĩkũrũgamĩri gĩkuũ. Nĩguo. Gĩkĩrĩ Ngai ũraganaga. Ngai abatarĩte gũkũraga mũtirĩ mũndũ ũngĩrũgamia. Ningĩ ararũgamia gĩkuũ na ngiri 40. Ũgũkua rũcinĩ. Rĩu andũ maheneirio hau. Kwĩna thĩna. Kwĩna Kwĩna thĩna Simon. Ĩĩ, ararũgamia gĩkuũ na ngiri 40. Ndangĩrũgamia. Ĩĩ. Ngai akĩrĩ we mwene indo ciothe. Nĩguo. Na abatara muoyo wa mũndũ no ndagĩka o yothe awoe. Atĩ ũnengere Ngai ngiri 40 nĩguo Atĩ nĩ arona ithaa, nĩ aroniria. Ĩĩ. Ngai arotũteithia mũno. Ĩĩ, nĩguo. Ũngĩkamenya wĩ kĩgongona-inĩ gĩtarĩ na ũhoro wa ma. Ngai ndoigĩte atĩ atumia makomwo nao. Nĩguo. Marutĩrwo magongona. Nĩguo. Kũu nĩ gũthũkio na Okay. gwĩkĩrwo maroho moru. Ngai ageragĩra ũhoro-inĩ wa ũhoro wa ma na ũthingu na ũtheru. Ngai tiguo aigĩte. Nĩguo. Ngai aigĩte andũ maikare marĩ atheru Okay. na marĩ athingu. Ũngĩgathiĩ kĩgongona wone nĩ wagererio gacĩra gatarĩ ka Ngai, ũra na magũrũ. Nĩguo. Yes. Ndithie kũrehe mũndũ ũrarutĩirwo igongona arathire obici arahakwo maguta arerwo igongona rĩgũthirĩra Juja. Atĩ Mũirĩtu ũcio areria kũu na Ngai Ĩkũ. Ngai ũrokũma ndungata icio cia mũthemba ũyũ atigĩtwo rumu. Ngai ahũthĩkĩte. Ĩĩ, nĩ mũtũmwo ũcio wa ngoma. Tondũ nĩ kũmũthiũrũra aramũthiũrũrĩte. Nĩ ta kĩndũ maheaga andũ atĩ nĩ igongona ũrarutĩrwo. Ĩĩ. Rĩu mũndũ angĩgakwĩra atĩ atĩ tũma igongona rĩu atĩ igongona rĩu rĩtingĩbunjwo na mbia icio karĩ igongona rĩa mũhĩrĩga ũrĩkũ. Ndĩramũrĩra aragũthomeire maandĩko. Atĩ ona matimenyaga ũrĩa gũthiaga. Ta thoma rĩrĩ. No ta thoma Deuteronomy 12. Deuteronomy 12. Ĩĩ. Ta thoma Deuteronomy 12 nĩgetha andũ mamenye. Ũngĩmenya twĩ haha rĩrĩ kĩgongona kĩrĩa kĩna hinya. Ũngĩmenya atĩa kĩgongona kana no gĩkũrũĩrĩre. Nĩguo. No kĩgongona ta rĩu nĩwona kĩu kĩa waganu gĩtingĩrũĩrĩra mũndũ. Mũirĩtu ũcio ainũkia imorality gwake na ainũkia roho wa rejection na gũtirĩ mũthonake ũkamũhikia no arutĩirwo igongona. Tondũ nĩ ekĩrwo maroho moru nĩ mũtũmwo wa Caitani. Itheri icio niĩ ndiciĩtaga atũmwo a Ngai. Nĩ atũmwo a Caitani. Nĩguo. Ini. Ta rĩu one thing ũngĩkamenya wĩ kĩgongona-inĩ kĩũru atĩa. Ũngĩkerwo nĩ mũndũ agakũrutĩra igongona na ndarĩ na kĩgongona. Hana marĩkanĩirie na Ngai kũ? Kĩgongona-inĩ. Arĩ kwa mũndũ mũciĩ. Aca. Aya marerwo ũthiĩ kwa mũndũ na ndarĩ na kĩgongona nĩ nyũmba nĩ rumu. Rumu ĩrĩa ĩratharĩrio. Ĩratharĩrio. Rĩu kũu nĩkuo igongona rĩrarutwo. Ona njũrie atĩrĩrĩ mũndũ agũkwĩra atĩa mũcemanie rumu pastor kũrĩa kumire makĩrĩa macoga. Ta rĩu ndĩna mũcirika ũcio ndĩnake kanitha aranjĩririe atĩrĩrĩ nĩgetha ingatwo kanitha rĩ atiarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Athire kũrĩrĩra pastor akĩmwĩra akorwo niĩ no ngũhikirie kana kana akorwo nĩ ngũgũteithia rĩ no mũhaka ngome nawe. Akĩmũhũrĩra thimũ. Ũhoro ũcio na ona ũngĩbuata page yakwa nĩ ndawariri Sunday. Ngĩũria karĩ caitani ya mũthemba ũrĩkũ ũcio harĩ ũkinyĩte ha. Madam ũcio agĩteithio nĩ Ngai akĩrwo ore. Akĩthiĩ akĩgwa moko-inĩ ma mũtumia wa kanitha chairlady wendagia marigũ. Nĩwe wamũhonokirie kĩũndũ-inĩ kĩrĩkũ. Ngĩmwĩra rĩu aranjĩ ngĩmwĩra thiĩ kanitha mũkahoe. Akĩhonoka mĩcemanio ya weekdays. Githĩ ũcio ti pastor mũru. Biũ. Rĩu ndĩrakwĩra ũhoro wa ma ndĩyoneire kanitha. Ona korwo wamwĩta thaa icio mũrie. Ũcio nĩ kanitha nĩ kanitha ũngĩ arathiaga akerwo nĩ pastor. Ĩĩ, arĩ tondũ ararĩ na thĩna ĩ. Arerwo nĩ pastor atĩ akorwo nĩ kwenda kũmũteithia rĩ macemanie rumu. Ndĩramwĩra Ngai nĩ egũgũteithia nĩwe ngũkwĩraga tũtingĩaga kĩndũ gĩa kũrũgama nake. Yes, na Ngai nĩ aheanaga. Kwĩna thĩna ũngĩ rĩu kĩu kĩgongona nĩ kĩũru. Ũngĩmenya atĩa kĩgongona kĩrĩa ũrĩ gĩtingĩruta wĩra nĩ ta kĩu. Kĩu gĩtingĩgũrũĩrĩra na gĩtingĩgũteithia. Yes. Nĩwona thĩna ũcio nĩ waruta? Ĩĩ, gũcokerithia maathani 12. Ndathoma 14 kana no wanjie hau 13. 13. 13 ikuga atĩrĩrĩ, ĩ haha. Ehe, 13. Wĩmenyerere ndũkanarutĩre mahaki maku ma njino o handũ harĩa ũrĩkinyĩra. Rĩu harĩa ũrĩkinyĩra nĩ haha. Amba ũrũgamĩre hau nona harĩa ũrĩkinyĩra nĩ ta haha ta rĩu gũkũ ũrahũcia ahunjia aingĩ. Nĩguo. Andũ aya marutĩte magongona ta rĩu he mũndũ ũranjĩrire ahete ahunjia hakuhĩ anana gũkũ magongona. Aki. Atĩ nĩguo ndĩrarigwo. Ndũrũgame handũ hamwe. Ngĩmũria nĩ rĩrĩkũ rĩkũwaka. Na rĩu ndĩramũria rĩu rĩ atĩ atĩ fulani ndikũgweta mũndũ fulani ngĩtũma 40 fulani ngĩtũma 20 fulani watũmaga ciake. Ona nĩ rĩrĩkũ rĩkũruta wĩra. Nĩguo anjĩre akĩrĩ ta ndawa rĩu ũngĩrwo wĩna homa ũnyue Celestamine ũcoke ningĩ mũcenene ko kwĩre ningĩ atĩ anga mara moja nĩwe ĩrahonia homa. Ũcoke ũnyue ndawa cia Maathai. Ũcoke bas cia mĩtine ũcoke ningĩ mũcenene ko kwĩre atĩ Piriton nĩyo njega ngome rĩ ũgũteithĩka na ĩrĩkũ. Ndũngĩteithĩka ona. Andũ a Ngai magongona mahana thibitarĩ. Icio cigũgũtwara thibitarĩ ũgakome. No ona nĩ ũgũkuĩra gatagatĩ. Ahunjia acio othe ũrerera ũkĩheaga mbia rĩ ndũngĩteithĩka. Nĩguo. Ngwĩre kĩgongona kĩbataraga kĩ? Andũ au atatũ. Mbũri ya igongona ĩrĩa wĩnayo ũ identify ũrĩa twariri hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Priest nĩ Pastor Joy, ũũ nĩwe ũkũndutĩra igongona, na ndũrũme yakwa ya igongona ĩ haha, na kĩgongona nĩ gĩkĩ, kĩgongona kĩu nĩkĩo gĩgũgũtetera. No kĩgongona ũtaheaga gĩtĩo gĩtingĩkwarĩrĩria. Nĩguo. Ta rĩu kĩgongona kĩu gĩa gĩcagi tondũ nĩ njũĩ nĩ mũgĩkĩrĩire mũno rĩ, kĩu nĩkĩo no kĩmũtetere mũno. Kĩgongona ũtatĩaga gĩtirĩ na ũteithio waku. Nĩguo. Ta rĩu ingĩkorwo nditĩte mũ bishop wakwa Bishop Harrison, ndangĩaria kĩrathimo igũrũ rĩakwa. No tondũ kĩgongona kĩu nĩ ndĩgĩtĩte, niĩ nĩ ndĩmũtwarĩire ngari ya dedicate ĩrĩa yarĩ ngũrũtano na andũ no aririkana handũ. Na ndiamwĩrĩte, anjĩrire ngari ĩno cokia. Athire kũmĩitĩra akĩnjĩra honda ĩrĩa ti ĩno twacokia. Na mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩroka Mombatha, ngĩũka na spade, akĩmĩitĩrĩria maguta anjĩrire ngari-inĩ ĩno Joyce. Nĩguo. Tondũ kĩgongona kĩrĩa indo ciaku ũtwaraga nĩ gĩkũĩ. Nĩguo. Na ndarehe kĩndũ kĩhĩngĩcanu nĩ ekuga ĩno nĩ ĩgũkũraga. Ĩno nĩ ndutĩre magongona moru. Ĩno ĩna indo njũru, ngari ĩno ndĩrĩ na magongona mega. Nĩguo. No rĩrĩa ndarehe spade, ngari rĩu ti ĩno. Ĩni na agĩkena. Nĩguo. Tondũ kĩgongona kĩrĩa ũtĩĩte kĩna kĩrathimo gĩaku. Nĩguo. No ndũngĩtĩa andũ othe atĩ nĩo mapasta makuo nawe ũkĩrĩ na ngoma we. We mũrutĩrwo igongona ũkĩrĩ na roho mũũru. Mapasta manana. Mapasta manana. Ara atĩ ngĩgeria ũmwe akĩnjĩra atĩ nganangĩre ona ithandũkũ anga kĩ. Ũmwe akĩnjĩra anana. Ona wewe wĩna thĩna, you need deliverance. Nĩguo. Yes. Stick to one person. Ona mũndũ ndũngĩciarwo nĩ aciari othe, na nĩkĩo ngwĩraga CFF ĩngĩrema ngũcoka PCA. Na tani nĩ ndakwĩrire nĩ ndihoyahoyagĩrwo oro ũguo. Nĩ njũĩ kĩrĩma Heavens Gate kwa apostle. Ndĩitũrũre thikũ 21 njoke ndĩ mũndũ sawa. We ũrahoera nĩkĩ na niĩ ndiũĩ kũrĩa ũraraga. Akorwo bishop ndekũhoera tũkĩambia mwaka mahoya ma gũthiĩ ngĩigagĩrĩrwo mo ona njuĩrĩ igũkĩmunyũka mũndũ. Ũrahoerwo nĩkĩ? Mũndũ arakũigĩrĩra moko na arairie akĩũragana kana Imagine. Tiga kũruta, mwĩmenyerere. O handũ hothe ndona mũndũ ũcio ndĩramuonire gwa Saimo akiuga rabashada acandũrũrũkia agamba mũnu, one agambia mũnua sacrifice. Ũrĩa nĩno nĩ ndungata. Ũkĩndingia goka akaria ũcio. Aca. Wĩmenyerere. Nĩguo. Tenderea hau. Reke thiĩ na mbere. Rĩu ndĩ 14. Uma 14. No rĩrĩ, nĩ ũkarutagĩra indo ciaku cia mahaki ma njino o handũ harĩa Jehova agathura mũhĩrĩga-inĩ ũmwe wa mĩhĩrĩga yanyu, na hau nĩho ũgekagĩra maũndũ marĩa ngwathĩte. Rĩu hau ararutĩra rĩ mĩhĩrĩga-inĩ yao nĩho andũ ao mamuonetie. Tiho. Kĩgongona kĩu araruta indo ciake rĩ nĩho Jehova amũthurĩire. Nĩ ona mũndũ ahũrĩra thimũ ndĩmũragia nĩ ũrĩ pastor? Nĩ mũhoete nake? Rĩu ũkwenda twĩke atĩa ũndũ ũngĩ? Tondũ ti kuga pastor wanyu ndarĩ na hinya. Ti ndungata cia Ngai ciĩna thĩna. Aya arutĩrwo magongona nĩo mena thĩna. Aratiga pastor wake handũ mahoe nake agathiĩ ta rĩu ũcio ũrageria nana rĩ. Ini. Ũcio nake ena roho mũũru. No ena roho mũũru no nginya ũtĩe. Nĩkĩo ũrona magĩkũhũrĩra thimũ. Ĩ Simon ndĩronire mũndũ fulani, ngĩmũtũmĩra twendi, ngĩmũtũmĩra stiki handũ hamwe. Wacagũra nĩ mũndũ fulani, tungatĩrwo nĩ mũndũ ũcio. Na wakora ndarĩ na kĩgongona nĩ rumu aragũtwara, tigana nake. Ĩ tondũ no ĩhĩngĩce. Na akorwo wĩna hinya ũmũhũre mbara. Ĩni tondũ ta rĩu mũndũ aragũtwara kĩgongona rĩ. Tugire nĩ point of K. Contact. Akorwo ndarĩ na kĩgongona arakũrutĩra igongona, arakũnyitithania na kĩgongona gĩa gĩtanda. Ta njĩra. Arakũnyitithania na kĩgongona. Ona ndũgũgĩkua ngoma. Ĩni, iria ciĩna cio. Mũndũ akorwo ndarĩ na kĩgongona arakũnyitithania nakĩo, akũtware kĩgongona ona ti kaba agĩũke gũkũ. Agĩkũhoere haha. Haha kĩrĩ kĩgongona. Gĩkĩona kũingĩra gũkũ ũguo tukuga. Nĩ ũraigua presence. Rĩu andũ aya rĩ, marutaga magongona mao oro ũguo. Nĩguo. Na ndũnarĩkia harĩa harĩrĩ rĩrĩa mekũruta magongona rĩ, mekũruta magongona mahana atĩa? Reke ndĩharĩkie. Na hau nĩho ũgekagĩra maũndũ marĩa ngwathĩte. No rĩrĩ, ona kũngĩtuĩka nĩ ũguo, ngoro yaku ĩngĩrirĩria nyama, wahota gũthĩnjĩra nyamũ ciaku matũũra-inĩ Jehova Ngai waku akũrathimĩte. Ta coka harĩa tuma rĩrĩ, ĩyo nĩ Deuteronomy, nĩ gũcokereria maathani. Ta coka hau 16 he handũ ũgũthomaga, coka 16. Gũcokereria maathani 16. Ũthiĩ ta thiĩ he handũ ũgũthomaga, ũthiĩ 18 tũigue he handũ ũgũthomaga ũhoro wa rĩrĩ. Wa indo iria ũbatiĩ kũnyita. Yuma maũndũ ma Alawii, maũndũ ma Alawii tondũ ibuku rĩrĩa tũthomire rĩa kerĩ 22. Yuma maũndũ ma Alawii 22, ũkwenda nyambĩrĩrie kũ? Anjĩrĩria hau 22 kana 20. 22 tondũ ngũthomete nginya 21 ũguo no nyambĩrĩrie. Ũhoro wa tuma atĩrĩrĩ, ũngĩmenya na kĩigongona kana nĩ rĩaregeka kana nĩ rĩetĩkĩrĩka. Okay. Yes. Reke nyambĩrĩrie 22. Gũtirĩ nyamũ ndumumu kana nyunĩku ihĩndĩ kana ndinie handũ kana nyunĩku ihĩndĩ. Ũguo nyamũ ĩrathua ndũbatiĩ gũtwara. Kana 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 kĩrĩa mbũri ĩna ritho rĩmwe. Congo. Congo. Nĩwona kana nyunĩku ihĩndĩ. Nĩwona? Kana ĩna ironda mwĩrĩ. Kana ĩrwarĩte mũhare. Kana nyomboku mwĩrĩ. Ironda na kuomboka. Ĩkarutĩrwo Jehova nĩ inyuĩ kana mũmĩrutĩre Jehova ihaki rĩa gũcinwo na mwaki kĩgongona-inĩ. Rĩrĩa ũkaruta nyamũ ta icio. Ũrehe ngũkũ kĩgongona-inĩ yanjĩrĩrie kũharĩrwo hau nĩ ya kĩhuruto. Ũrehe nyamũ ĩyo nyomboku mwĩrĩ atĩ kũrarĩ na kiangazi, nyamũ horokeru ndĩrahũna wega. Nĩguo. Rĩtigetĩkĩrĩka. Thĩna nĩ pastor kana nĩ mũndũ mũremi. Nĩwe. Ũguo rĩ, ona rĩrĩ hau ndanyita atĩrĩrĩ Pastor Joyce Paul nĩ gũgũtinia. Nĩ hega. Nĩ kũrĩ rĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ acio maracera kwĩ mapasta maingĩ rĩ, tondũ hihi ona rĩngĩ nĩ athiĩte kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire, agĩthiĩ akĩruta mbũri nyunĩku kũgũrũ. Nĩwona? Agĩthiĩ akĩruta mbũri congo. Nĩwona? Ngai akĩrega kwamũkĩra igongona rĩu. Tondũ nĩ rĩa gũtindĩkĩrĩrio. Nĩ rĩa gũtindĩkĩrĩrio. Ndanagĩa na ihinda rĩa kũrutĩka. Ĩni. Akĩrega. Ona hau hatinarutĩka rĩ, ningĩ agĩthiĩ harĩ ũrĩa ũngĩ. Ona ũngĩ agĩkomba. Na ũngĩgakomba sadaka. Nĩguo. Ndĩngĩtĩkĩrĩka. Tondũ wagĩkomba nĩkĩ? Nĩguo. Na Ngai ndangĩgu mbũri ciaku cia ndũru-inĩ. Kĩrĩa wĩnakĩo, mũndũ anyitaga. Akorwo nĩ ngari wendagia, ũnyitaga ngari. Akorwo nĩ ng'ombe wendagia, ũnyitaga kagombe. No ndũkarehe nyamũ nyunĩku kũgũrũ. Nĩguo. Ndũkarehe nyamũ congo. Ndũkarehe nyamũ ndwaru mũrimũ wa ngothi. Nĩguo. Tondũ Ngai maũndũ mau mothe nĩ aroraga. Ũguo macio nĩ part ya maũndũ marĩa matũmaga igongona rĩregeke. Nĩguo. Na rĩatukana na kĩgongona nĩ kĩagaga gũcokia macokio maku. Nĩ ngwĩrire kĩngĩkorwo na roho wa immorality. Nĩguo. Na kĩngĩkorwo gũtithathayagio Ngai wa ma. Nĩguo. Ngai nĩ athũire arogi Saimo. Mũno mũno. Ngai nĩ athũire arogi mũno. Akorwo kĩgongona ti Ngai wa ma ũhoyagwo. Nĩguo. Nĩ tũkai tũngĩ tũrehetwo twa kũhatwo na twa gwĩkĩra tũindo kũu. Kĩgongona kĩu gĩtikoragwo na Ngai. Ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ tiga u. Tiga niĩ. Ngai nĩ athũire mũndũ wothe ũhoyaga mĩhianano. Atĩ Saimo ũthiĩ ũrarĩa ũthikĩtwo nĩgetha ũtuĩke celeb. Ngai nĩ athũire na ndũkaga kũrumĩka na ndũkaga kũhũrwo nĩ mahũra ma Ngai. Ndũkaga kũrumĩka tondũ Ngai ndarĩ hĩndĩ akoiga ndwekire ũru. Nĩ kũmũiganania na Ngai ingĩ cia thĩ. Ngai ndaigananĩkaga Saimo. Our God is real. And our God is so holy. Nĩ ndingĩkompea na Ngai. Nderie tũrekire na mbuzi ha kĩhunjio mũthenya ũngĩ. Nĩ Ngai watũiguĩrĩire tha. Nĩguo. We nĩ watũkorire tũkĩhoya na magũrũ. Gũtirĩ mũndũ watũteithirie. Fear. Na mũndũ akinyaga ũkahũrĩrwo thimũ. Nĩ ũkinyire mũndũ. Thaa thita nĩguo ũraririkana kwĩ andũ ũtigire. O magĩetha magũrũ. No ũmenye kuma taũni gũthiĩ Kangware nĩ thate kana mbaũ. Twetagĩrĩra na Saimo Boys kinye twendi. Nĩgetha twĩre conductor twĩna 15 15 tũnyite cuma na thate. Mũthiĩ na thate. Tũgakĩingĩra Ngai agakĩringa kĩama. Nĩ Ngai watũiguĩrĩire tha. Na Ngai nĩ ateithagia mũndũ ũtainamagĩrĩra mĩhianano. Mũndũ we nũkuona ona kanitha iria tũrahunjia. Kũrĩ ona Ngai ciĩkĩrĩtio makũu. Nĩguo. Ĩni nĩgetha atĩ igucie andũ. Ĩni. Okay. No kĩgongona kĩrĩa kĩinamagĩrĩrwo Ngai wa ma kĩ solution. Nĩguo. Rĩu no nginya mũndũ ahoe Ngai kana kĩgongona kĩrĩa arathiĩ nĩ kĩa Ngai ya ma. Kũrĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩgiria magongona maku maiguo. Gũtonya kĩgongona kĩa Ngai ya mĩhianano. Atĩ wona woka gũkũ ũkaigaga ũkagathagĩrĩria pastor mũno nginya kwĩ Ngai. Waingĩra gũkũ no ũbĩki ciama. Nĩ ciama nĩ ibĩkagwo. Nĩguo. Atĩ nĩ ũhonire na ndũhonete. Ndakwĩra. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũgathĩrĩrie pastor. Onanio nĩ ahonania. Nĩ ahonania. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ mwĩroreri ũngĩtũma mahoya igongona rĩrĩa ũngĩruta ona ũngĩruta mũgũnda na waheana kĩgongona kĩũru. Tiga mũgũnda. Ndĩngĩruta. Ona ũngĩruta kawĩra gaku gothe. Na niĩ ngũmaga kũiguĩra rĩu haha twacokeria. Ndiũĩ kana no makorwo na kĩũria kĩngĩ. Ndigwĩciria no makorwo na kĩũria. Tondũ no nginya ũrore nĩ kĩgongona kĩrĩkũ ũratwara wĩmenyerere ndũgatwarage mahaki maku ma njino o handũ hothe. Rora kĩgongona kana kĩna pastor mwĩtigĩri Ngai. Ningĩ ũngĩkora pastor nĩ kĩmaramari ũramũhe mahaki maku ma njino make ahurage umaraya na sacrifice ciaku. Yes, andũ aya nĩ tũmahe ũhoro wa kwanja nĩ thũire andũ arĩa aganu mũno. Na wĩ kĩgongona-inĩ kĩna andũ aganu ona ũrute kĩ ona ũrute mbathi yandĩkwo church kĩ ndũkarĩhwo. Kwanja ũngĩ na kĩgongona kĩũru nĩ gũthira ũthiraga ũkahara. Sign ĩmwe ya kuonania wĩ kĩgongona-inĩ kĩũru, the more ũraruta indo ciaku noguo ũrahara. Mũndũ aharaga akendia nginya nyũmba ndakwĩra yake ukakombora ĩni tondu nĩ nĩ ta makũhumbaga maitho na tondu Ngai nĩ atuitĩrĩirie maguta kana makũheri kateni ĩtagwo atĩa ithitũ cia kũgucia indo icio ciaku na twathomire ithitũ icio mahũthagĩra na tondu Ngai nĩ atuitĩrĩirie maguta ma gũkwehereria kateni hoya Ngai ũtane connect na kĩgongona twĩ matukũ ma mũico andũ makĩharĩte biũ atĩ ndamenyanire na mũhunjia fulani ndĩ mũtongu na ndathĩnire tondu kĩgongona kĩrĩa we connectire nakĩo gĩtiarĩ kĩa Ngai kĩarĩ kĩa Ngai ng'eni yambararĩtio na nĩwe wĩciragia nĩ Ngai na ti Ngai. Nĩ tũcoketie ciũria ici Saimo atĩ ũngĩgathiĩ kĩgongona tathoma Exodus nĩyo thama rĩu 25 1 na 3 Exodus no tũrathiĩ wega. Exodus nĩ thama 25 25. Wajira Exodus cigana? 25. Nduthome ĩmwe na nginya ithatũ thiĩ wĩigue. 25. Nĩ hondĩ ĩmwe nginya ithatũ ĩtiguo. Jehova agĩkĩaria na Musa akĩmwĩra atĩrĩ, arĩria ciana cia Isiraeli ũciĩre ihothere indo imwe ciacio cia kũndutĩra. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkũigua ngoro yake ĩkĩenda kũndutĩra kĩndũ. Tũcokera rĩngĩ. Jehova agĩkĩaria na Musa akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ Jehova warĩria Musa. Arĩria ciana cia Isiraeli ũciĩre ihothere indo imwe ciacio cia kũndutĩra. Ihothere indo imwe ciacio cia kũndutĩra. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkũigua ngoro yake Ngai ndanete indo ciothe ciaku. Nĩ imwe ciaku iria we ũkwamũra kũhothera Ngai. Na nĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũkũigua ngoro yake ĩkĩenda kũndutĩra kĩndũ rĩ, mwĩtagiei mũhothi wakwa. Nĩ mũndũ wothe ũkũigua kwenda. It is not a must. Ti kũringĩrĩrio. Mwĩtagiei mũhothi wakwa. Ta rĩu mũndũ angiuga nĩ egũtũhothera mũhothi haha rĩ, na ti ithuĩ twamwĩtia rĩ, tũtingĩmũgirĩrĩria. Aigue kĩgongona gĩkĩ tondũ kĩgongona kĩrabatara rĩrĩ. Kĩgongona gĩkĩ kĩrabatara ngwĩrie andũ atatũ mũkuhani nĩ ũyũ kĩgongona gĩakwa nĩ gĩkĩ mũndũ nĩ ũyũ ndĩrahothera twara indo ciaku. Nĩ metagio mũhothi kũringana na ũrĩa meyendeire. Very true. Ĩni we ũretha tũrĩ o haha ĩtu na mau nĩ maandĩko matatũ wathoma. Nĩguo kũringana na ũrĩa mũndũ eyendeire. Rĩu ũyũ ũrakwĩra atĩ ũndehere thimũ na agakwĩra na thikũ ya gatatũ nawe mwenyewe nĩ ũkwĩhotha o igongona-inĩ rĩu. Kwĩna thĩna mũingĩ. Kwĩna thĩna. Niĩ kũhũpwo andũ aya nĩ ndamacokeria. Marorĩtie ciũria nyingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ magongona na nĩ njũĩ nĩ mwamenya kana wĩ kĩgongona-inĩ kĩũru kana wĩ kĩgongona-inĩ kĩega na mũrutĩre waku nĩguo ũra determine ũrĩa ũratwarana na Ngai. Very true. Na mũrutĩre waku wa gũtaũkwo Ngai nĩguo gũkũnyitithania na kĩgongona kĩama. Ngai nĩ athũire imaramari. Ngai athũire mũno imaramari. Kwanja cikĩtithanagia na rĩtwa rĩa Ngai. Maandĩko makauga ndikaga gũkũherithia. Ndakaga gũciherithia. Ndakaga gũkũherithia. Atĩ wewe una haki gani ya kulitaja neno rangu? Ndũngiuma ũmaramari-inĩ ũcoke ũkarutĩre Ngai igongona. Nĩguo. Rĩu kĩu kĩgongona ti kĩa Ngai. Nĩguo. Nĩ kĩa Ngai iria itoĩyo. Gũtirĩ hĩndĩ imaramari itakaherithio. Itikaherithio mũno. Nĩguo. Maandĩko maigaga atĩ gũtirĩ ndakareka mũndũ mwaganu ethiĩre oro ũguo. Ndangĩthiĩ abuĩrie akinye ũnje. Nĩ o hĩndĩ ĩno ethithie kĩrũkaha. Atarĩ mũherithie. Nĩguo. Nĩkĩo wonaga nginya cikiunwo magũrũ. Ũgathiĩ na mĩtĩ mĩeri ĩigana ũna ũngĩrorwo kana nĩ ũkũigua. Ta reke tũrĩkie na rĩandĩko rĩrĩ. Ta tũrĩkie na macakaya. Okay, reke thome rĩrĩ rĩa macakaya cigana? Macakaya ithatũ. Macakaya igĩrĩ, macakaya igĩrĩ. 7 ũkinyi 9 njia hau 7 ũkinyi 9. Mwathani nĩ aregete kĩgongona gĩake na agatiganĩria hekarũ yake. Mwathani nĩ aregaga kĩgongona ona agagũtiganĩria. Nĩwona? Nĩetĩkĩrĩtie thũ imomoranie thingo ciayo. Thũ iroigĩrĩria irĩ hekarũ-inĩ thĩinĩ nĩ kũhotana. Ũngĩtĩa kĩgongona rĩ, ndũngĩrekererio thũ. Nĩguo. Ndũngĩnyarirwo. Simon no ũhĩtũkĩre handũ mũndũ ahũrwo na momondwo, no ũhĩtũke na thayũ na ndwĩkwo ũru. Nĩguo. Tondũ kĩgongona kĩrĩa kĩkũirigĩire kĩna hinya. Nĩguo. No mwathani angĩ, nĩwe ona ithuĩ thĩinĩ witũ mwathani nĩ arĩ hekarũ. Thĩinĩ witũ nĩ kũrĩ na gĩikaro kĩa Ngai. Nĩguo. Na Ngai nĩ akĩhagĩrĩra ũkanyararwo no kanangwo. Atĩ mũgũnda waku akawĩirigũrĩra. Tondũ wa kwaga gũikara wega. Nĩguo. O tarĩ mũthenya wa thigũkũ. Haya, mwathani nĩ abangĩte atĩ thingo cia Zayuni nĩ ikamomorwo. Nĩ acithimĩte wega ũguo, ona ciothe nĩ cianangwo. Nyũmba cia kwĩgitĩra o hamwe na thingo nĩ imomoranie ciothe. Nĩguo. Ihingo ciakuo nĩ ihorokeire na thĩ, na cuma ciacio ikoinangwo. Mũthamaki na anene akuo nĩ athamie, watho nĩ ũtigĩte kũrutwo, nao anabii matironio cioneki nĩ mwathani. Nĩguo kũrĩ. Ngai nĩ athengete kĩgongona-inĩ. Kanitha-inĩ ũhoro ũrĩa wĩkuo nĩ wa maheni. Ithuĩ tiguo ũtũmĩte tũrie ciũria ici. Ngai nĩ gũthenga athengete, akamomorania magongona mao, akameherera. No andũ mareciria kwĩna kĩgongona. Na especially kĩgongona kĩrĩa gĩ Kenya kwĩna ahunjia mĩkora mĩingĩ mũno. Marahenania nĩ maririo nĩ Ngai na ndarĩtie. Na ũndũ ũrĩa Ngai anjĩrire ndakwĩrire nĩ aũbuataga. Na Ngai nĩ ekwarahũra generation ĩtara compromise. Ta rĩu niĩ ndimetigagĩra, niĩ ngorwo Ngai ndakwaririe nĩ mũceneneko wĩnaguo niĩ ndinyitanagĩra. Niĩ ngĩiguaga Ngai nĩ hakwa mwenyewe. Niĩ nĩ njiguaga na nĩ ndaũkagwo nĩ Ngai. No andũ magongona mao nĩ ndĩmaregete. Tondũ ona anabii ao marotaga cioneki citarĩ cia ma. Makaheaga andũ ndeto itarĩ guo. Rĩrĩa mũkona gwĩ thayũ mũkamenya kwĩna thĩna. Rĩu ta rĩu nĩ tũrabatara mahoya. Bũrũri nĩ ũrabatara mahoya nĩgetha Ngai acoke kĩgongona-inĩ. Tondũ nĩ eheririo kĩgongona nĩ Ngai ici twarehire. Na nĩcio iratungatĩra andũ makaga kuona Ngai. Tondũ tweheririe Ngai ya ma, tũgĩkĩra Ngai citũ cia gwetha mbia. Ũhoro ndũkĩrĩ hau. Andũ macarie kĩgongona kĩa ma na macarie ndungata cia ma tondũ kwĩna matigari. Tiga mũndũ gũka kwamburũrũka haha ũgecirie na Ngai, coke agagũtware rumu atĩ nĩkuo kĩgongona kĩrĩ. Aca. Kĩgongona nĩ kũmenyana na Ngai, kĩgongona nĩ gũtaũkwo na njĩra cia Ngai, na kĩgongona nĩ gũtaũkwo nĩho ũratwara. Yes, tũtige kũhotwo nĩ andũ a gwa caitani. Githĩ ndũrona ũcio aratwarĩra mũnabii wa maheni ngiri 50 80, no kanitha aroka ũguo moko matherio na 200 ma sadaka ndarĩ. Gĩtingĩruta wĩra ũrĩa gũkũmonita akũhagũranĩrio ngĩti-inĩ. Yes. Unatakiwa ujifahamu na ujue. Na Ngai ahingũre andũ aya maitho mamenye kĩgongona kĩa ma nĩ kĩrĩkũ. Na niĩ ciugo iria nguga nĩ ici Simon ngĩrĩkia. Ngai agarũre andũ aya mbegũ ya muoyo-inĩ ndĩkora. Maitho mao ma kĩroho magarũrwo nĩ Ngai, mataũkwo njĩra cia Ngai, na mataũkwo nĩ njĩra cia Ngai ndagetĩkĩra magũrũ mao maingĩre kwa ngoma na maingĩre magongona-inĩ ma kũmanyaririthia. Na Ngai agũkabe na akũhe kava, tondũ wĩna kĩgongona kĩa ma wĩna kava thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai aromarathima mũno. Yes. Thank you mũno nĩ gũcokia ciũria icio, tondũ rĩu nona kondo gĩũkaga gũkũ niĩ ndingĩhota gũcokia na njĩra ya ũrikĩru ũguo. No nginya cihutie maandĩko. Na Ngai wa muoyo akũrathime mũno, nĩ cigũteithia andũ aingĩ mũno. Ona nĩ ciandeithia, na no ndona kĩndũ gĩa gũcokagia ndorio nĩ mũndũ kĩũria. Na nĩ ũkũmahe namba yaku ya thimũ. Nĩ ngũmahe namba ya thimũ. Wakĩmahe namba yaku ya thimũ, namba ya Pastor Joyce nĩyo ĩkoragwo yandĩkĩtwo hau. Itũ ĩkoragwo ĩ 0724333313. Ĩyo nĩyo itũ ya gũkũ. Rĩu ĩyo ĩngĩ ũkuona hau nĩyo ya Pastor Joy. Na wakĩhũra namba ĩyo wĩna ũndũ ũrĩa wĩnaguo, wĩna kĩũria nĩ egũgũcokeria, wenda mũhoe nĩ mũkũhoya, na Ngai wa muoyo mũrathime na amwĩke wega. Amen. Mwĩroreri namba yakwa nĩ 0726 598828. Na wahũra thimũ nĩ niĩ njoyaga na ngacokia ciũria. Na Simon nĩ ũkũnjĩtĩkĩria o haha platform-inĩ ĩno yaku, ndiũĩ kana nĩ wega njĩre andũ nĩ ndĩrabanga mahoya tarĩki 19 mweri ũroka. Nĩ ndĩrabanga mahoya tondũ niĩ nĩ nyinaga no ndĩrendaga gwĩka launch, ndaigua roho wa Ngai anjĩra banga mahoya. Bũrũri ũrabatara Ngai, ona andũ marabatara Ngai. Rĩu wenda kũmenya ũhoro wa mahoya mau, hũrĩra namba ĩyo, bangithia na Ngai nĩ egũkũrathima. Ke tũbange mahoya onawe ũkĩhoyagĩrwo ho na Ngai akũresto. Na nĩ thank you nĩ gũkĩhe platform njĩre andũ ũguo. Nĩguo macokerere namba ya thimũ. Namba yakwa nĩ 0726 5988 na wahũra no 8828. Oh, 8828. 8828. Na niĩ ndirĩ secretary. Mũndũ heanaga rĩrĩa ũroka kanitha noguo heagwo direction, no niĩ nĩ njoyaga thimũ yaku. Na ndĩrehoka twĩ thĩinĩ wa Ngai Caimo, tondũ nĩ ndaigua roho wa Ngai nĩ aharũrũka haha. Hatirĩ mũndũ ũkũhĩngĩcwo rĩngĩ. Hatirĩ mũndũ ũkũria kĩũria kĩgiĩ magongona rĩngĩ. Amen. Ngai aromũteithia na mũhingũre maitho. Amen. Amen, amen. Na nĩ twakena mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega arata aitũ. Ithuĩ nĩ tũmwendete mũno na mũgĩe na ihinda rĩega. Na rĩu mũtigetĩkĩre kũhĩngĩcwo rĩngĩ. Nĩ ngwĩciria ũthikĩrĩirie ndũmĩrĩri ĩno, ndũkahĩngĩcwo rĩngĩ. Ndũgathiĩ rĩngĩ kũruta indo ciaku kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩtagĩrĩire. Na noho njugaga atĩ ona ũtanamba kũruta kĩgongona kana kũruta kĩndũ kana kwĩiguithania na kĩgongona oro gĩothe, nĩ wega kũgĩa na time yaku na Ngai. Tondũ kĩgongona ti ũhoro wa itherũ. Kĩndũ kĩrakwarĩrĩria gĩgakwarĩrĩria we na indo ciaku na famĩlĩ yaku na mũtũrĩre waku. Kĩu nginya nĩ kĩndũ ũngĩthiĩ kĩrĩma-inĩ wambe wĩhinge ũkĩũria Ngai kĩũria kana ndauga ũru. Ciugo icio nĩ cia Ngai. Ĩni, ũkame Ngai akuonia na Ngai njugaga to rĩrĩa rĩkumĩrĩra atĩ akwĩre rĩhĩ ndũgathiĩ kĩgongona-inĩ kĩu. Ngai nĩ arehaga kĩũndũ ũkona nĩ hagĩa na kĩhĩngĩca na ũndũ ũcio ũkaga gũkinyanĩra. Na twĩragwo ũndũ ũngĩgoka rita rĩa mbere ũcio nĩguo Ngai, ndũgeterere Ngai ũngĩ oke hau atĩ rĩu akwĩre kĩgongona kĩu ndũgacoke gũthiĩ kana ndũgacoke kũruta indo ciaku. Angĩkorwo nĩ ũhoyaga Ngai na nĩ ũtwaranaga nake, rĩrĩa wona signs, menyaga ũcio nĩ Ngai arakwarĩria. Na mũtige kũhĩngĩcwo nĩ anabii acio a maheni. Acio mendaga kwĩĩkĩrĩra, meĩkĩrĩire tarĩ o Ngai nginya metagwo maitĩ. Mamatunyage indo ciao. Mamatunyage indo cianyu gũkũ na marenda kũrĩa mehũnie na metongie. Nawe ũtigwo hau no kũrĩra ũrarĩra ũragie nĩkĩ ndarutire kĩndũ na niĩ ndionire changes icio ciothe. Na he handũ twanyitana na Pastor Joyce nĩ auga na nĩngwenda kũhacokera. Mũndũ ũyũ wakwĩra ũrute 40,000 kana 100,000 rĩ, akwĩra ũrute ũtware kũ na thima na kĩ amenya nĩ 40,000 kana 100,000 ũrabatara kũruta. Tigai kũhenio na mũtige kũhĩngĩcĩka na Ngai amũtongoragie. Ngũmũtigĩra hau na Ngai amũrathime na nĩtũmwendete mũno. Mũgĩe na ihinda rĩega. Amen. Mũrĩega athikĩrĩria, rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kimani kuma Paul Comfort Logistics na ithuĩ tũrĩ endia a mabuku. O mbere nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũtũgũrĩra mabuku maingĩ na gĩkeno na ngoro theru. Na o ta ũrĩa ngoretwo ngĩmwĩra, mabuku maitũ nĩ ma irathi ciothe kuma PP1, grade 1 to grade 7 na class 8 na form 1, form 2, form 3 and form 4. Na mabuku maitũ generally nĩ ma revision and prediction. No nĩ tũkoragwo ona twĩna course books. Twĩna mabuku ma mĩthemba yothe ĩrĩa mũngĩkorwo mũbataire ta combined encyclopedia cia CBC na workbooks cia CBC. Twĩna study guides cia class 8 ciĩtagwo top student study guides. Na harĩa mabuku maya mathiaga, especially top student study guides cia class 8, ciana nĩ performaga wega mũno. High school naguo twĩna mabuku ma revision na prediction ma top student study guides. Twĩna mabuku ma pocket editions, Kiswahili pocket editions, CRE pocket edition and history pocket edition. Twĩna mabuku ma KCSE English Demystified Paper 1, 2 and 3 and Smart Composition. Na twĩna mabuku ma masterpiece ta masterpiece biology essays na mabuku mangĩ o ma masterpiece. Na ningĩenda kũmũria na gĩtĩo mũthiĩ na mbere na kũgũrĩra ciana cianyu mabuku maya, na nĩmekũhota gwĩka revision na ihenya na kahinda kanini, na mũtikerira muone ciana icio ũrĩa ciahĩtũka na cia perform wega. Nĩ wega mũno.